Wagi wa kihariro, mathina ma meciria o ũndũ ũmwe na wagi wa mathomo makinyaniru kũrĩ amwe a matereba nĩ mamwe ma mathina marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya barabara. Kũringana na rũhonge rwa NTSA nĩ atĩ ikuũ itanyihĩire 1,000 ciumanĩte na mĩtino ya barabara nĩ ihanĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ amwe a matereba matarĩ na wũigĩrĩrĩki. I'm speeding because I'm late. And that means what? I didn't plan myself well. That goes to you again as the individual. You're not planning your journey very well. If I plan my journey very well, I can't speed. I can't, move recklessly. I only travel during the Ona kuri uguo gikundi kia njirite ni kinyitanire na anyiti itemi secta-ini ya UKUUI kuria makoretwo magithomithia matereba njira itiganite cia gwithema mitino riria mari barabara-ini. We also have the compulsory rest areas where this is designated for drivers to rest after every 4 hours, and these are also well coordinated with KENHA and NTSA. Mamwe ma maria meyumĩrĩtie nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo matereba marĩ na ũgĩ mũkinyaniru wĩgĩmaine na ũkui, amwe ao nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Atongoria gĩkundi-inĩ gĩkĩ magĩtarĩria nĩ makoretwo na mũbango mũkinyaniru wa kũheana motaro matiganĩte kũrĩ matereba aya. So many incidences now. Drivers cannot explain to you. They tell you it was brake failure. Sikuona. That means there's something that is affecting them, mentally. Gutire bata ukua maundu maria mekuo na mugongo mathina mekuo na ni matũire kuo no kũrĩa ũngĩhota gũthie na mbere na ũhote kwĩthondeka nigetha mathina macio matigakũ affect. Hamwe noguo matereba nĩ mahoetwo kwĩyaragia na kwĩitũrũraga mathina marĩa mangĩkorwo namo, kuona mamwe mamo no mateithĩrĩrie kũgitĩra mĩtino, gũkũ nao athii a magũrũ makĩhoywo gũkorwo marĩ maitho rĩrĩa marahũthĩra barabara. Thirikari nĩ ĩrutĩte pathway na athii magĩthiĩ na mbere matigecirie ndereba na ngari nĩ ĩrĩ maitho, onao nĩ marĩ handũ mabatie gwĩka bara nigetha nao makarora ũrĩa marathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Whatever you carry on that truck.